Kuria ndeto irahanika na ndagĩkwĩra mũno tũgũkorwo tũkĩrongoreria mũno mwena wa Kiambu na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Uasin Gishu, kũrĩa kũrĩa mũnini wa president aumĩte o ũndũ ũmwe na gũkũ president aumĩte mwena wa kaunti ya Kiambu. Reke nyambe tũnyite mũgeni witũ ũgeni, nĩ arĩkĩtie gũkinya, Reverend Maina. Yes, me. Kũhana atĩa? Kwega mũno. Ũhoro waku? Mwega mwega. Ũhoro wa God mercy? God mercy nĩ kwega. To tũrakĩhunjia na tũkĩrega andũ ũhoro ũyũ mwega. Ĩni. Kũrĩma? Tũkĩmera kũrĩma nĩ kwega, nĩ nĩmĩte biũ no tũrarĩma. Ĩni. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria ũhoro wa gũthingatithia thayũ. Nĩ kũrabatara thayũ, na ũmũthĩ kwĩna ithurano cia wamũrani, na makĩria nĩ tũgũkorwo tũkũrĩire maitho merĩ, gũkũra maitho kũrĩa Kiambu na Uasin Gishu. No ririkane deputy president aimĩte kũrĩa mwena wa Uasin Gishu na president wa bũrũri aimĩte kaunti-inĩ ya Kiambu. Ya Kiambu. Kũrĩ kũndũ gũkũrorwo mũno tondũ nĩkuo Jubilee ĩkĩnyitagwo mbaru mũno, na nĩ tũkwenda kũrora maũndũ macio, no nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe kĩmwe tu nĩgetha no ũnjokerie kana cawa kamũira ndĩmũtigĩte na Kamau. Nĩ gĩconoko gũgĩkorwo na kũndũ nginya andũ marakua atĩ no ũndũ wa ithurano cia wamũrani. Mũno mũno, na thoni njũru mũno, especially gwa atongoria a bũrũri nĩ kũbataire kũigwo thayũ ta ũrĩa kũngĩhoteka. Ĩĩ. Andũ matuĩke makĩrĩo. Kwao gũtuĩke kĩonereria. We nĩ tũngĩhoya eroreri na arĩa maratũthikĩrĩria magerie kũiga thayũ ta ũrĩa kũngĩhoteka, methe thayũ na maũthingate. Ũhoro wa kwaga gwĩtĩkĩra nĩ wahotwo waimire kũ? Waumire rĩrĩ, mũndũ kwaga kũiganĩra na ũkoroku nĩcio itũmaga mũndũ age kũiganĩra. Ĩni, tondũ harĩa nĩwamenya nĩ kĩũndũ nĩ kuoya kuoya. Karibu tigana kama mwe. Thank you. Nĩngũthikĩrĩria. Thank you. Haya, asante sana. Karibu. Good, thank you Njoroge wa Gĩthĩnji. Mwĩroreri na mũthikĩrĩri Inooro TV, geithĩka harĩa hothe ũrĩ. Nĩ rĩngĩ rĩa ithaa rĩa kwaranĩria ndereti cia kĩũteti. Maũndũ ma ũteti niĩ ndithĩragia ndĩ ika, nĩkĩo ngũcaragĩria ageni. Na njaragia andũ kuma kũndũ gũtiganĩte thĩiniĩ na nja ya bũrũri wa Kenya, tondũ Inooro nĩ international. Ithurano cia wamũrani nĩ irathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte cia ciama itiganĩte, ti Wiper, ti ODM, ti PNU, ti Jubilee, ciama ciothe cia ũteti nĩ irathiĩ na mbere na gwĩka wamũrani. Ũmũthĩ wamũrani ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũkũrĩirwo maitho mũno mũno nĩ kũrĩa Kiambu County na kũrĩa Uasin Gishu County, kũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo kĩrĩ na arũmĩrĩri aingĩ mũno mũno mũno. Nĩa marathurwo? Nĩ tũrathura arĩa megũkua tigiti wa gĩtĩ kĩa gavana, tigiti wa gĩtĩ gĩa senator, tigiti wa gĩtĩ kĩa women rep, nĩwe wĩtagwo maitũ wa county, tigiti wa gĩtĩ kĩa bunge, o ũndũ ũmwe na tigiti wa gĩtĩ kĩa MCA. Iturwa ici nĩ cia bata mũno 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 harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro na harĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri nĩ watacũkia makinya ma ũthii wa na mbere. No iturwa ici rĩ, nĩa magĩrĩirwo nĩ gũcikarĩra? Ti marĩtwa ma andũ tũracaria, aca, no tũrarora mĩtugo ya arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikarĩra iturwa ici cia ũtongoria. Rĩtwa no rĩkorwo rĩ inene, no mĩtugo ĩhana atĩa? Na tondũ cia mĩtugo niĩ ndicithĩria ndĩ ika, nĩkĩo njarĩtie Reverend Joseph Maina wa God's Mercy nĩgetha atũteithie gũtaũkĩrwo ikĩro na mĩthemba ya atongoria, tondũ to gũthurana tu ta atĩ nũ twathura, twathura mũndũ wĩna mĩtugo ĩhana atĩa, nĩ mũndũ ũngĩteithia ĩ, nĩ mũndũ ũngĩaka ĩ, kana nĩ mũndũ wa kũmomora. Tũtiramagweta na marĩtwa, aca, ũcio tiguo wĩra witũ, no nĩ kũrora nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mĩega ya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo mũtongoria, ya mũndũ ũyũ twathiĩ kũhe wĩra wa bata mũno wa gũikarĩra gĩturwa kĩu, mũndũ ũyũ twehokera mbeca citũ, mũndũ ũyũ twehokera rũciũ rwitũ, mũndũ ũyũ tũkwĩhokera itũra ritũ, tũkwĩhokera bũrũri, tũkwĩhokera kaunti, abatiĩ gũkorwo mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Reverend Joseph Maina, geithĩka na karibu sana. Ĩniwe man. Wakĩrwo atĩa? Kwega baba. Ũrĩ okuo? Na thayũ mũingĩ wa mwathani. Nĩguo. Ĩni. Keno kũhana atĩa? Keno nĩ kũraura gũkaga kura. Rĩera narĩo rĩgoka ũguo nĩ ũndũ wa siasa. Rĩu gũgaikara kũndũ gũtarĩ kwega, no bara ngwĩraga ti njega. Bara ngwĩraga gũtirĩ gwakwa ũkemenyerera. God's Mercy Kariobangi nakuo kwĩrwo atĩa? Mercy nĩ njega, no tũrahunjĩria andũ na andũ no maroka kanitha, no tũramatara, no tũramahunjĩria, tũkamera kũgĩa na wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ thutha wa maũndũ maya mothe rĩ, tũkũbatara bũrũri na tũkwĩbatara ithuĩ na tũkũbatara gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Thengio na ndakena nĩ gũkuona Ngai anenehe. Na nĩ ndacokia ngatho Ngai akumio mũno. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa ũguo wauga atĩ nĩ tũrabatara bũrũri. Tũrabatara andũ mahana atĩa kana tũrakorwo nĩa andũ arĩa othe megũthurwo wa Kang'ethe kana mũtwĩroreri rĩ, othe mekũheo mandate nĩwe. Ndiĩ kana wa Kang'ethe ũrĩ wona ũhetwo wĩra mũndũ ũyũ mũthĩni ũyũ wĩtaga mũthĩni ũyũ ũtarĩ bara, ũyũ ũtarĩ gwa kũgera, ũyũ mwana wake agũrire boda boda akĩiga nyũmba tondũ ndĩngĩthiĩ rĩ, nĩwe ũrathiĩ gũtũhe mũtongoria thaa ici. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngĩhoya mũtwĩroreri na Kenya yothe ũrĩa ĩigana na andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria kana arĩa megũtuona ũmũthĩ, matikahane nũgũ, tondũ nũgũ nĩ yanaingĩra mũciĩ ĩkarĩa gĩtheri, mwene akamĩkora na ciana ciĩ toro. Nũgũ handũ hayume na gĩtheri rĩ, ĩkiuma na gĩcinga gĩgĩakanaga ĩkĩĩkĩra nyũmba igũrũ. Rĩu mwene augaga mbu ĩnyitĩte mũtwe, tondũ rĩu ĩno nĩ nũgũ wamĩona na ĩna gĩcinga, ĩ nyũmba igũrũ ya nyeki na ĩrĩ na gĩcinga na nĩ kĩrakana mwaki. Rĩu arahoya Ngai ndĩkarekie, tondũ wona arekie gĩkĩ nginya ciana nĩ ciaka nyũmba nĩ yahĩa na ciana nĩ ciathira. Tũrenda mũtwĩroreria atĩrĩ, na mũndũ wothe wĩna kura ndakahane ta nũgũ ĩrĩ na gĩcinga guoko na ĩrĩ nyũmba igũrũ, ĩrĩ igũrũ wa nyũmba ya nyeki. Thengio mũno, ngwendeire kwaria ũrĩa kũrĩ na kwaria cararũkũ, nĩkĩo ndagũcaria. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, Reverend Maina, wa mbere mũtongoria nũ? Njaragia na maandĩko wa Kang'ethe. Twĩre mũthikĩrĩria athomage thimũ 28, athomage thimũ 28 hau kamũra-inĩ ka igĩrĩ, na no nyende gũthoma nĩgetha ataũkĩrwo wega ũrĩa ndĩrauga. Athiĩ thimũ 28 athome kamũra-inĩ tu ka igĩrĩ, ekũigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũbataire gũtongoria bũrũri kana mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũtirĩrĩra bũrũri, ũrauga atĩrĩrĩ thimũ 28 igĩrĩ, atĩ bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ. Acio nĩ anene magĩagwo. Angĩrora athamaki wa mbere 16 inyanya nĩ ekuona ũrĩa moraganaga. Athamaki nĩ moraganaga. Hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagĩa na athamaki aingĩ nĩ kũragana moraganaga aingĩ aingĩ, nĩ ũgĩaga na ĩndĩ tondũ wa gũteithio nĩ bũrũri ũrateithio, nĩ Kenya tũrateithia, tondũ wa gũteithio nĩ andũ arĩa ataũku o arĩa mena ũmenyo rĩ, no ũtũre ũkindĩirie. Mũtongoria nũ rĩu? Mũtongoria rĩu rĩ nĩ mũndũ werwo wĩna ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, wa maũndũ. Mũndũ mbara ĩrakihĩrwo, ĩgakihĩrwo, ndiũĩ kana ũrona bũrũri ũyũ mbara ĩgĩkihĩrwo, ũkona mũndũ ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda, arenda gũkihĩra mbara, arenda andũ mahũrane, arenda andũ marũe. No mbara ĩyo nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna atongoria marĩ na ũtaũku rĩ, ũkona ũndũ ũcio nĩ wathiĩ ũguo, nĩ waninwo nĩ atongoria arĩa marĩ na ũtaũku, kana ũkona ona ngorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ agũagũa nĩ ũndũ wa situation na temperature ũrĩa ĩkĩte ũrĩa ĩhana. Rĩu ũguo nĩ gũkũbatara andũ mena ũtaũku na ũmenyo na ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ rĩu ũngĩcoka ũthiĩ athamaki wa ĩyo ndakwĩra wa mbere 16 inyanya, nĩ ũkuona ũrĩa mũndũ ũmwe oragithirie andũ bũrũri akĩũraga ciana cia mũndũ ũmwe, na aroraga na andũ nĩ ũndũ wa ũtongoria. Ũguo kũrĩ andũ mũngĩthura manini andũ nĩ ũndũ wa ũtongoria, kana wona ũtarĩ ũngĩcoka ũke ũtuĩke mũtongoria ũkora ũkoragwo. Ũguo andũ aya magĩthiĩ gũthurana rĩ, marore nũ wĩna ũtaũku, tondũ nĩo mahetwo mandate. Mangĩthomaga ningĩ thimũ 18 18 nĩ mekuona atĩ ũikia wa kura rĩ nĩ ũteithũranaga makarau. Makarau nĩ arĩa othe marũgamanĩte, ona gũtuĩka aingĩ matigwĩtĩkĩra mekũrĩkĩria Supreme Court, no nĩ harabatara mũthuri andũ mena ũtaũku. Harĩ kiugo wathoma kuma kĩrĩkanĩro-inĩ na ũrĩ gũgĩcokera thabarĩ cigana ũna, ũtaũku. Ũtaũku. Wanjikũ ũyũ ũrathurana rĩ, angĩmenya atĩa ũrĩa ena ũtaũku wa itũra rĩake nĩgetha amũthure? Tondũ rĩrĩ wa Kang'ethe, ta rĩu rĩ nĩ tũrathurire andũ last time. In fact ona ta gwitũ Mũrang'a rĩ, ona kwĩ mũtumia wakuĩrĩire raini-inĩ tũgĩthurana nĩ ũrĩa twokĩrĩte ũtukũ, na andũ amwe arĩa twathuraga ona tũtiũĩ, twathuraga tondũ nĩ tũraigua mũndũ rĩtwa rĩrĩa aretwo, tũkamenya tondũ okĩire raini itũ rĩ, hau nĩwe tũgũthura. Reke ngwĩre wa Kang'ethe, thutha wa gũthura andũ aya tũtiamonire ona tũtirĩ twamona. Na rĩu nĩkĩo nginya kwĩna thĩna wa macukuru maitũ kũfail, tondũ arimũ makinyaga cukuru thaa inya, cukuru thaa ithatũ. Nĩ ngwenda kwĩra mũthurani, angĩkorwo mũndũ ũrĩa mwathurire ndarĩ ũndũ ekĩte biũ, tiga kuoya 200 we mũikie nja biũ na kura ĩyo yaku. Na nĩkĩo twamba twaria mũndũ ena kura ena kĩndũ very important. Na rĩu nĩ nginya amenye araikĩria no ti kũrĩa 200 wa Kang'ethe nĩ ndĩrathiũrũrũkagire gwitũ na ndĩramaka mũno. Ndakora atumia makungĩrĩire na tuendo metĩtwo tũmĩkawa-inĩ maretwo tũmĩkawa-inĩ na mũndũ kĩrĩa araneo nĩ magana maigana ciringi 200 ciringi 200 no ũgakora mũndũ ũcio na ta ũmwe nĩ mũrata wakwa ndarĩ ũndũ ũngĩ arauga arauga he niĩ rĩ na hĩndĩ ĩyo gwaka gwaka we ndangĩkinya na ngari yake kana boda ndĩngĩkinya gwake boda boda yake no atigire kũngĩ nĩgetha akinye gwake. Ndĩreyũria mũtongoria ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ marĩkũ mũtongoria abatiĩ gũkorwo ataũkĩirwo? Mũtongoria abataire rĩrĩ mũteti hĩndĩ ciothe kana mũndũ mũtongoria mũthamaki rĩ nĩ abataire gũkorwo agĩteithĩrĩria mũthĩni akĩrora mũthĩni tondũ ona ngorwo nĩ mũtongoria ona mũndũ ũtuithanagia cira wega kana mũndũ ũroragĩra andũ maũndũ mega surely mũndũ ũcio nĩwe mũndũ ũkĩte akamũkuatha akamũthondekera kabarabara mũndũ ũkĩte ũkamũkuatha akamũthondekera gacukuru no ti kũheanagia atĩ rĩrĩa atĩ kwĩna ithurano nĩ hĩndĩ mũroka mũkaherwo ciana iria rũcinĩ rũmwe mũkambĩrĩria kuga atĩ no rĩu hau nĩ mũkũhana ta Esau wa Kang'ethe na nĩ mũkũhana ta andũ matukanĩrwo. Esau nĩ kĩ ekire? Esau ekire ũguo rĩ Esau rĩ Esau ekĩrĩkanĩro ekĩrĩkanĩro no ngĩenda gũthomere mũtumia ũyũ nyina agĩa ihu etagwo Rebeka rĩ arĩkie kũgĩa ihu rĩ kamaka ciana icio ciarũagĩra nda ya nyina Esau nao namo ene Jakubu makarwira nda-inĩ ya nyina nyina hamwe atiũkĩra rĩmwe akiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ona ngorwo nĩ gũkua rĩ kaitangĩkua nĩ ũrĩa ciana ici irũire na irarũa cirĩ nda. Imagine Ngai rĩ agĩũka akĩmwĩra mũtwĩrore no athomage no athomage ibuku rĩake ambĩrĩria 25 ambĩrĩria hau 22 no athome gĩgue atĩrĩrĩ nacio ciana icio inda ya nyina rĩ ikĩgianĩra kuo nake akĩũria atĩrĩ okorwo nĩ ũguo rĩ ngũgĩtũra ndĩ waki agĩgĩthiĩ gũtuĩria ũhoro he Jehova. Tondũ arĩa ciana ihũranire no imagine ciana ikĩhũranĩra cienda ya nyina nĩ ũhoro mũritũ akĩrigwo nĩ indo ici nguĩte karĩ tũngui twĩ nja cirarũa kũu thĩinĩ ngundi na mateke na itirĩ iraciarwo ciana stubborn agĩthiĩ akĩũria Jehova erirwo atĩrĩrĩ thĩinĩ waku kwĩna ndũrĩrĩ cigana igĩrĩ wĩna ndũrĩrĩ igĩrĩ ti ciana erirwo ndũrĩrĩ igĩrĩ wĩna ndũrĩrĩ igĩrĩ ngũthomere thiĩ na mbere reke ngũthomere wa Kang'ethe nake Jehova akĩmwĩra ũũ nda yaku rĩ nĩ ndũrĩrĩ igĩrĩ ikuo nĩ ithemba igĩrĩ cia andũ ikamũkana nĩũigua nĩ mamũkanĩire menda kuma o rĩrĩa ũkoima kũu makuma mũkonyo-inĩ waku rĩ gĩthemba kĩmwe gĩgaikarĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩgakĩria kĩrĩa kĩngĩ inya mwana ũrĩa mũkũrũ atuĩke ndungata ya ũrĩa mũnyinyi na nĩ Ngai waratha mwana ũrĩa mũkũrũ atuĩke ndungata ya ũrĩa mũnini irigithathi ĩtuĩke ndungata ya kĩhinganda irigithathi katarĩ 200 ũraigua makĩendio mũndũ ũyũ ũroya 200 mani arakĩendia nginya mwana wake tũkithe mwana waku araga gũthoma nĩ bara gũthondekwo mwarimũ agakinya gacukuru thaa 3 rĩ githĩ ndwaya ihaki githĩ ndwarĩa 200 wĩ wendete ũrigithathi waku 200 ũramonire kwanyu nĩguo waiga nĩ gwitũ kũrĩa kwanyu Mũrang'a nginya kũmũria ndamũria nĩkĩ mweka na hĩndĩ ĩyo matingĩremia nĩ tuo ndũgũkumĩrĩrwo ũndũ na atumia agereire magacemania ũndũ ũcio nĩ wathũkia Mũrang'a na nĩ ũgũtwendia mũno rĩu tarĩkia karũgano gaka ka Esau na Jakubu kĩmũndũ gĩkĩ gĩciarwo rĩ gĩciarirwo rĩu cikiuma ciana ũrĩa ciciaragwo ci cia mbere gaka ka mbere gatiakiuma mũthikĩrie nĩ mũtũrũri na thina gũthoma kĩambĩrĩria 25 22 igũrũ gĩkĩ magĩciarwo rĩ gĩkĩ gaka ka mbere gĩtiauma ũrĩa wagĩciarithagia nyina rĩ agĩcoka kũrora rĩ akĩona he goko kanyitĩte ndira nĩwona Jakubu okĩte anyitĩte gaka kangĩ ndira maumanĩtie ya nyina no ĩmenye mwana ndararekia ithe ti ta jini kana ghost kĩnyitĩte biũ kĩnyitĩte kĩrĩa kĩngĩ ndira gĩgathiĩ cigucanĩtie cikoima nyina agĩkĩrwo iria ciaku nĩcio ici no nĩ ekethaga tondũ nĩ arathirwo Jehova akĩrwo ici nĩ ndũrĩ igĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ kwĩ mũndũ kũrĩ ndũrĩrĩ macokire gũikarania atĩa they are not fair tondũ marĩkia kũrerwo rĩ mareragwo marĩ ciana njega no gĩkĩ kĩaumĩte mbere rĩ kĩarĩ na ũgĩ mũno wa kũguĩma kĩngĩkirie mũguo guo kĩarĩ kĩega mũno no kĩo nĩkĩo kĩerirwo gĩaciarwo kĩngombo na gĩaciarirwo gĩgĩtune kĩmũndũ kĩa white kĩerũ kĩerũ kĩmũndũ kĩmũthũngũ kĩega mũno gĩgũtuĩka ngombo ĩyo gaka kangĩ gaka kangĩ gatiarĩ kerũ mũno karĩ kamũndũ ũguo kahoreri we kahingai rĩtwa rĩu nĩ kuga ũhinga karangi wa mbeca rangi wa mbia mathikĩrĩria ta nĩ athome rĩrĩ 27 aigue rĩtwa rĩrĩ 27 36 mũtwĩroreri nĩ athome kĩambĩrĩria 26 27 aigue rĩtwa rĩrĩ Jakubu riugĩte atĩa 26 Tuthome 27:36 ĩrauga atĩrĩrĩ wakang'ethe nake Esau akiuga atĩrĩ githĩ ti itherũ rĩtwa rĩu etagwo Jakubu rĩtikĩrĩ kĩhoto nĩ ũndũ rĩu mahinda maya merĩ ahenia na ũndũ wa kũnjũhĩgĩrĩra. Rĩa mbere nĩ kũndunya andunyire ũrigithathi wakwa na rĩu rĩngĩ nĩ andunya igai. Kĩarĩ kĩmũndũ kĩũgĩ mũno. No rĩu rĩ tiguo nĩ kũhĩga nĩ wara arĩ naguo wara mũingĩ mũno. No rĩu ũgĩgatunywo rĩa mbere rĩ no tunywo rĩa kerĩ kaĩ kawarĩkũ kohana andũ. Tareke tũke rĩu harĩ atongoria. Atongoria ũhĩtithio rĩa wone biũ mũndũ ndarĩ ũndũ eka. Agũtunye rĩa mbere. Ihakiri tondũ nĩ rĩti yaku gũthondekerwo barabara. Ũtunywo rĩa mbere. Na coke ũtunywo rĩa kerĩ. Ũtunywo rĩa kerĩ. Na ũcoke ũcokie mũndũ oro ũrĩa. Nĩ ũndũ wa thani ya ndengũ. Ũmenye nĩ ndengũ ndengũ. Tũmĩkawa tuma na twarwo kũrĩa waru. Thani ya ndengũ. Thani ya ciringi. Yendagio ciringi cigana? 30. Ciringi 30. Nĩcio mũndũ endia. Kura. Atongoria nĩ a mĩthemba mĩingĩ. Ũĩ mĩthemba igana ya atongoria. Makang'ethe kũrĩ andũ ega, andũ kind. Na nĩ andũ me ngoro njega. Andũ me ngoro njega, andũ uma andũ mũndũ ũrarora andũ akaigua tha. Na rĩu mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa arorete andũ ũguo rĩ, ona ngoo ndegwĩka maũndũ manene rĩ, na nĩ ũrona maracoka ona andũ makarakara mehererio. Tondũ mwetire mũndũ mwĩna thĩna agĩũka mbere wa Kang'ethe atongoria. Ona tũkĩamba gũcoka haha harĩ athurani, harĩ andũ mamenyire andũ nĩ agiĩki kana mũthĩni. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, mũnyamari na mũnyamarania. Ũyũ rĩu nĩ mũnyamari. Mũnyamari mũndũ ũrenda o magana maigana? Mũndũ ũrenda o magana merĩ. Rĩu ũyũ nĩ mũnyamari, nĩ athomagwo ũhoro wake Thimo 29:13. Ũcio nĩ mũnyamari ũrenda magana merĩ acemania na mũnyamarania. Mũnyamarania nĩ ũyũ tũkũne gĩtĩ athiĩ arĩe mbeca ciothe. Ya athiĩ ekage tũmaũndũ nĩgetha mbeca cione kũrĩa cikũgerera. Ũcio nĩ mũnyamarania. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga erĩ rĩ, nĩ Ngai ũmaheaga othe ũtheri o erĩ. That is Proverbs 29:13. Yes. Erĩ nĩ Ngai ũmaheaga kĩ ũtheri. Tondũ ũyũ nĩ anyamarire mũno, no ũyũ nake nĩ mũnyamarania. Rĩu ũyũ nĩ mũthamaki ũmwe mũnyamarania. Tondũ wona aingĩra harĩa ndarĩ na bata na andũ, we arabatara nda yake ahũni. Rĩu mũndũ ũcio nĩ egũtũria bũrũri ũcio na thĩna mũno. He mũthamaki ũngĩ ũingĩraga harĩa akaingĩrwo nĩ pride, mwĩtĩo, mwĩondo toro. Rĩu ndakageithia andũ, ndakona andũ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũramona magĩcokithia na rĩu mokĩte na andũ arĩa aitũ rĩ, aya rĩu nĩ mariganĩirwo nĩ ũrĩa gwathire. Ta rĩu Wakang'ethe ngũcokia thutha hanini gwitũ gwathuranwo rĩ, nĩ gwatuĩkire mbeca cia CDF icũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgũcirora. Na andũ othe a Wempa Kimorori ward makiuga mbeca ciao cia CDF nĩ irũgamĩrĩrwo nĩ Reverend. No kwarĩ na ndio ũmwe warĩ mũkari mũno. Akĩmera mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũhonoku, handũ haha nĩ hekũgĩa thĩna. Andũ a gwitũ ona mabangĩte raini kuma ta gũkũ nginya ũbara merirwo ca ũguo gũtingĩthiĩ. No nĩ mariganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio watũtũria na thĩna wa Kang'ethe. Mũthamaki nĩ arorwo, mũndũ ũyũ nĩ arorwo atĩrĩrĩ, okaga kũrĩ andũ atĩa? Arakĩa atĩ ũhoro wa andũ nĩ nda yake we mwene athiĩ kũhang'ĩra kana nĩ andũ athiĩ kũhang'ĩra? Tondũ mũthamaki nĩ agĩrĩire athiĩ ona ngoo nĩ egũkĩrĩa rĩ, ahang'ĩre andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie. Nĩguo. Rĩu rĩ Wanjikũ rĩ na ciana ciake tondũ nĩwe ũratua itua rĩrĩ rĩ rĩa ekwenda gũtongorio nĩ mũtongoria mũthemba ũrĩkũ rĩ, kana ekwenda gũtongorio nĩ nyoni mũthemba ũrĩ, abatiĩ nĩ gwĩka atĩa? Abatiĩ rĩrĩ athure mũthamaki, tondũ rĩu mũndũ wothe ta MCA o ũrĩa ũrĩthurwo nĩ mũthamaki wa na hinya. Ite ici ti hũthũ ciothe, o gĩtĩ kĩna ũritũ wake. Atĩrĩrĩ, matigecirie atĩ mũthamaki nĩ Uhuru. Rĩu mamenye andũ acio othe marathura nĩ athamaki, na consequences cia gũthura mũthamaki abataire gũkorwo gwa Kang'ethe. Tũthome Thimo 29:12 mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, mwathi bũrũri angĩtuĩka wa gũthikagĩrĩria maheni. Yes, mwathi bũrũri kana mwathi wa MCA kana MP kana ũ angĩtuĩka matũ make marĩthikagĩrĩria maheni, mwathi wa bũrũri kana mwathi wa kĩrĩndĩ ona mũhunjia tani ingĩthikagĩrĩria maheni, ma God mercy nĩ athira. Tũthiĩ ndamera mathome Thimo 29:12. Yes. Atĩ mwathi bũrũri angĩtuĩka wa gũthikĩrĩria maheni, ndungata ciake ciothe no ituĩke njaganu. Arĩa othe magũthurwo hau, arĩa auga nĩ ake, arĩa maramũhang'ĩra kũu othe nĩ a maheni na nĩ andũ aganu. Gũtirĩ ũndũ matangĩka na hatirĩ mbeca matangĩrĩa. Ona ũngĩthoma hau 13 ona ho wa Kang'ethe ũngĩikũrũka 13 ũkũigua mũnyamari na mũnyamarania magomanaga hamwe. Ucio nĩ mũbatari no nĩ mũheani mũnyamari na mũnyamarania no wona rĩu ũyũ nĩ mũbatari wa 200 no ũyũ nake nĩ mũnyamari aroria kaingĩ agathiĩ rĩ ũgavana kana athiĩ MP kana MCA atũnyamarie mũgathira mũkĩrĩkia mĩaka 5 nĩguo mũkamenya kweli ithuĩ nĩ twehĩngĩci wakang'ethe 14 gatuga atĩrĩrĩ 14 kuga atĩrĩrĩ mũthamaki ũrĩa ũtuaga macira ma arĩa ahũthũ ona ma mũthamaki ũrĩa ũtuaga macira maria ahũthũ ona ma gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩgũtũra kĩrũmĩte nginya tene na tene. Ũcio nĩ mũthamaki ũkoya andũ arĩa ahũthũ andũ acio maroka kũbanga raini magĩgũthura please ona ũterĩtwo na matũkwĩkĩrĩte pressure rĩ mũrie mũrenda kĩ turenda bara nigetha ciana citũ cione mũtu na bodaboda turenda rĩrĩ thibitarĩ kana rĩrĩ nĩ turenda rĩrĩ mũtũrorere macukuru muthini uria ri gĩtĩ gĩaku gĩgũtũra kĩrũmĩte. Reke tũthiĩ harĩa ha ciringi 200 Wanjikũ githĩ tiwe wĩtagia akiugaga nĩekwenda gũcinwo kĩni rĩu ona aracinwo kĩni na nĩ thĩna wa ũrĩa nake githĩ ti campaign areka nĩ mũnyama ũrĩa nĩ mũnyamarania mũnyamarania na mũnyamari mũnyamari maandĩko ma Ngai marameta mũnyamari mũnyamarania rĩu rĩ mũnyamarania rĩ nĩ gwĩtio aretwo nĩ mũnyamari nĩ mũnyamari nerĩ nĩ thũ rĩu cia Ngai rĩu ĩrĩ nĩ mamenwo nĩ nake mũnyamarania nĩ rĩtwa arendia nĩ ngumo aracaria nĩkĩo araheana ciringi 200 nĩgetha acoke atũnyamarie mĩaka ĩyo akĩhĩtĩria ha ahĩtĩria rĩrĩ nĩguo Ngai arauga ere nĩ Ngai ũmaheaga ũtheri wa kang'ethe no nawe wona gĩthurano gĩkĩ gĩathira-rĩ ngoro yaku na meciria maku nĩ gakwĩraga I did wrong nginya nĩ ũgaconoka gwacemanĩtie na Reverend Maina tondũ ndingĩkũgiria kũvote kũrĩa ũkwenda no nĩ ũkaiguaga roho wa Ngai ũgĩgũcirithia ona rĩrĩa mwana waku agoka aigĩrwo na kũu nĩ bodaboda atangĩkinya gwaku ũkĩ ũtukũ hihi acemania na mĩkora tondũ ona maandĩko nĩ marauga wa kang'ethe rĩrĩa arĩa aganu 16 ĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa arĩa aganu matuĩka nĩo mena hinya acio mũrathura acio maramũhe mbeca ndũĩ nĩ arĩa aganu tondũ gũtirĩ ũndũ mekĩte no mamũheire mbeca mũmathure tondũ matirĩ ũndũ mwega mekĩte mũmacokie handũ hau rĩrĩa arĩa aganu matuĩka nĩo mehinya mehia namo nĩ mathegeaga ĩndĩ andũ arĩa athingu nĩ kwĩrorera makerorera igua rĩao nĩ 16 hau tu 16 igua rĩao acio nĩ andũ aganu mwahe kura nĩ mamũhe 200 mwamahe kura na ngabara ciathondekwo mwanake wa bodaboda na ngathũkũma no nginya gweterera na kahiũ handũ hwainĩ ũguo nĩguo kwerwo waganu nĩ gũthegea wĩkaga atĩa ũthegeaga thengio rĩu rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ na kũrĩa kũragĩkwo ithurano ici cia wamũrani rĩ kwĩna kĩama na kwĩna mũndũ nĩtiguo korwo nĩwe rĩ Reverend Maina rĩ ũngĩrora kĩ kĩama kana mũndũ rĩu tũtikarora ciama mahĩtia macio nĩ twamekire last time no twamekire nĩ ũndũ wa mũtongoria wa bũrũri nĩ gwathĩkĩra uge wa mũtongoria wa bũrũri tũcĩie tondũ niĩ ndarĩ ũmwe ndathĩkĩire uge wa mũtongoria wa bũrũri atwĩrire tũthure kuma igũrũ thuti ndakwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai wa kanitha na ndihenanagia niĩ ndathire gwitũ nĩ kũmwenda nĩ ndĩmwendete mũno mũthamaki niĩ personally rĩu nĩ ndaiguaga gwitũ tũtikagĩe na downfall na hĩndĩ ĩyo ngĩririkana gwitũ nĩ kwarĩ na kĩama kĩa Peter Kenneth ũguo kanjũra ũrĩa warĩ ho arĩ wa Peter Kenneth no ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩa mũtongoria wa bũrũri ũguo niĩ personally niĩ mwene ndathire ngĩta MP wa gwitũ wĩtagwo Kamande na Wanjoki tondũ matiaiguanaga ngĩmera thikĩrĩriai haha nĩ mũkwendana ngĩmanyitithania ngĩthiĩ ngĩgĩra mũndũ wetagwo Gacerũ wetagwo Manyanga ũtendaga kuona kanjũra ũrĩa ũrarĩ ho ũtetagwo Wanjoki ngĩmwĩra ikarai haha thĩ mũrorania kĩ ĩ nĩ arumire atumia a thoko ngĩthiĩ kũrĩ atumia a thoko ngĩmera rĩu rĩ nĩ gwathĩka tũgwathĩka ĩ mũndũ nĩ ngũmwarĩria wakang'ethe kuma twamaiguithania na manyitana na twamahe support ya gũtuĩka nĩ mathurwo tũtirĩ twamona nginya ũmũthĩ nĩ hĩndĩ tũronire ka message ka MC ũcio wa gwitũ anjĩrĩte kĩ nĩ ndakũwicĩra kĩ Easter njega ũguo sincerely speaking rĩu rĩ tũtigũthiĩ ũguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũtikũrora ciama na nĩ ndathaitha andũ othe a bũrũri matigathure ciama nĩ mathure mũndũ please nĩgetha kũgĩe na ũthii wa na mbere nĩguo marore mũndũ haya hena rĩrĩ mũndũ ona ũyũ ũkũhete 200 rĩrĩa na ndũkamũthure tondũ ti mwega arĩkie kũingĩra harĩa wakang'ethe rĩ onaga kuonaga ta kĩndũ kiurĩre nĩguo tondũ we arauga nĩ mbia ciao nĩ mbia ciao harĩ na rũhuho rũngĩ naruo rũrahurutana no nĩtwaiguithania matigathure kĩama marore mathure mũndũ ndũĩ rĩu nĩmegwĩtuĩra itua rĩu nĩ kũmenya rĩu rĩu ndĩ Reverend ndĩna command nĩguo ndĩmere ti kũmathaitha matigathure ciama aya thengio thengio Reverend thengio Reverend Maina Reverend Maina mwĩroreri arakwĩra atĩ ũgathura mũndũ no ti kĩama ũthure mũndũ ũrore mũndũ ũmũigĩrĩre kabirũ ũmũigĩrĩre gĩcungi-inĩ ũthure mũndũ hena rũhuho rũkĩte rwa nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ nĩ gũthiĩ nĩ kũmahata nĩ kũmeheria Ũngiuga atĩa? Nĩ mehere. Atho mũndũ ndarĩ ũndũ ekĩte rĩ, nĩainũke kwamũka. Tondũ mbere marafail nginya president. Tondũ ũraiguire president akiuga atĩrĩrĩ, na nyambe thaithia ona acio tũraigua. Akorwo mũndũ ndekĩte ũndũ. Atagĩkĩte. No ũrĩa wĩkĩte ũndũ rĩ. Na twambe tũmere atĩrĩrĩ, ndakahũrwo nĩ rũhuho rũrũ. Magĩthuragwo. Rũhuho rũrũ rũrarorwo rĩ, nyambe njĩre athikĩrĩria. Na mathomage thimo 16:10. Atĩ mũthamaki ũyũ wonaga agĩthurwo haha, akoragwo ahana mũnabii na akoragwo ahana mũndũ mũgo, ndahĩtanagia ciugo ciake. Ndĩmere ũngĩkamũrĩkwo ũrorwo ũguo nĩ president kana mũthamaki wothe akũmũrĩke kĩa ũru, ndũrĩkagia wega. Mũndũ ũcio ũkoragwo mũrĩtwo nĩ Ngai na hana mũnabii, agĩkuorota ũguo nĩ ũguo, we nĩ weherera. Either nĩ ũkũgĩa na ndirũ, kana wone ithurano thaa ici nĩ wamandũka, kana wone ona nĩ wathurwo na nĩ wagĩa na mĩtino, tondũ akũmũrĩkĩte ũguo na kara, ũcio nĩ ta Ngai kana mũnabii wa Ngai. No rũhuho rĩ, yes, rũrũ rũrakua andũ rĩ, andũ nĩ meherere rũhuho rũhĩtũke, matigakuo nĩ ruo. Tondũ wona makuo nĩ rũhuho rĩ, megwĩkora ĩtagwo storm. Aya, tareke tũcoke harĩa. Mũndũ wĩkĩte ũndũ good ekwo atĩa? Ĩathurwo. Haya, ĩ mũndũ ũtekĩte ndainũke akĩrĩ wĩ wĩna kura, na nĩho ndagũkania ndũgatuĩke ta nũgũ ĩrĩ na gĩcinga kĩa mwaki nyũmba igũrũ ya nyeki, na nĩwe wĩna kura ũcoke ũrie 200 surely 200. In fact, ona ũngĩgĩtua gũthũkũma rĩ, mĩaka ĩtano no ũthũkũme 200 ona 1000 surely 1000 atĩ wendia bũrũri nĩ ũndũ wa 1000. Tondũ mũndũ ũcio mwamũthura kũrĩa to harĩa mwamũthurĩra, egũcoka nginya arĩa atongoria kĩongo, tondũ nĩ arĩirwo mbeca, nĩ arĩire, muonaga mũtongoria bũrũri ndarĩ. Andũ rĩ, andũ mangĩmenya atĩa mũndũ wĩkĩte ũndũ? Tondũ tuwe for example, gĩtĩ kĩa governor, gĩtĩ kĩa governor rĩ, itekũgweta county rĩ, nĩ gĩtĩ kĩrũgamĩrĩire county ĩyo. Nĩguo ndĩrageria, reke ngũrehe harĩa harĩ kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria Reverend. County nĩ nene. Yes. Ndirenda kũgweta kũndũ, no ndarigwo ũrĩa ndĩngĩria kĩũria gĩkĩ. Governor rĩ, nĩeka maũndũ mwena wa kĩanda wa county, ndakinyĩte gwĩka maũndũ mwena wa rũgongo wa county. Andũ a rũgongo mekuga atĩrĩrĩ, kwao mationete ũndũ. Andũ a kĩanda rĩ, ndũĩ nĩ monete ũndũ. Arĩa maruga mationete ũndũ wĩkĩtwo rĩ, ndũĩ mena kĩhoto gĩa kuga ũguo. No ũngĩcoka ningĩ ũrore kĩgĩna kĩrĩa mũndũ ũyũ anetwo, ti kũmatetera ndĩramatetera magavana, no ũngĩcoka ũrore kĩgĩna kĩrĩa mũndũ ũyũ anetwo rĩ, gĩtiraithĩrania, ndangĩhota gwĩthĩrania maũndũ mothe na mabataro mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa county. Hau ũkuga atĩa? Wakagethia ũgĩthiĩ kũrua githĩ ti wathire kũrua, kana nĩ warĩrire, kana nĩ wagambire, we nĩwe warutire guo ũkiuga ndĩrenda kũrua. Ithuĩ tũtirenda kũmenya. Andũ aya ũratwarire maratathi maku, andũ aingĩ mareherio. We ndũrĩ mũthomu, na we ndũrĩ mũthomu, na we ndũrĩ mũthomu. Kũruta nguo nĩ gwĩthamba, watuĩrire nĩ ũkũhota, watuĩrire nĩ ũkũhota, na yaciara mahatha yongithagia tweri, ndĩteaga kamwe. Rĩu ndũgatwĩre atĩ kwanyu nĩkuo kwega, atĩ ona kwao matirĩ andũ marathurwo kũrĩa matoĩo. Rĩu ndũgatwĩre atĩ gwĩ kũndũ matathuranĩte, wathiaga gũtuĩka gĩtĩ kĩa gavana wa nakũa caitani, na ndũrahota, ndũinũke ũnengere arĩa mekũhota. Na nĩho ndwarĩtie rĩmwe ha Inooro, ngĩkwĩra mũndũ ũyũ wetagwo Daudi arĩ mũkĩgu mũno, ndaramba kũmenya thũ ciake nĩ cimũrorete, arathiĩ ona igũrũ, niĩ nĩ ndoraga Goliathũ, nĩ ndoraga Goliathũ, nĩ ndoraga Goliathũ, agatiga cikĩrathiĩ ũguo, ararora mwena ũcio ũmwe. Rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte. Daudi agĩcoka gũthiĩ kũrĩa kwĩ mũthuri wetagwo Acici rĩ, agĩcoka na gũkũ rĩ, Acici akĩmwĩra andũ arĩa nĩ makũrega. Hau nĩho ngwĩraga rĩu we, kũrĩ andũ niĩ mangĩtio mũrenga mandware, na kũrĩ andũ mangĩtio ngoma mangĩre ũguo, na arĩa kũrĩa marathurwo na ũguo, tondũ we warorereirio mwena ũrĩkũ ũmwe, wacha ukione sasa. Daudi agĩcoka Cikiragi rĩ, mũtumia rĩ na ciana rĩ mairwo, andũ othe makĩoya mahiga, makĩoya mahiga, tũnengere ciana citũ na atumia. Daudi akĩmera mũtikanjũrage, rekei nambe njoye bodi hoe Ngai. Warĩkia gũthurwo ũmenye kona nĩ inya, ũrore na thutha na mwena na mwena ũtũteithie, no ndũgoke nĩ matimũingate biũ akorwo ndekĩte ũndũ nĩainũke, na ũrĩe 200 maku kana 1000. Thengiũ Reverend. Kuda tũmaĩ, kuda tũmaĩ, horera. Twĩna Reverend Joseph Maina na tũrarora maũndũ megiĩ atongoria na ũtongoria mahinda-inĩ maya. Bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩyonera ithurano cia wamũrani cia ciama ngũrani ngũrani. Ithuĩ twaragia nawe ũgetuĩra itua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩ ngũkorwo ngĩrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni marĩa mũtũmĩte thĩinĩ wa Facebook page citũ, ta ũrĩa ũtaragĩrio nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ, ndũgathiĩ haraihu.